Gwenda tu gukwira Njeru, you know hindi ta ino twi haha turerwo nuhetwo milioni 2 ni munene wa bururi, ni tucangiirwo no turacanga thiini wa meciria maku na ngoro yaku ni njui maundu macio nduramona. Ndirakwira uguo tondu ni njui ni ngerete karugendo kau twina muthuri uyu gwitwo Karangu, na hatikohe hahuthu. No undu uria ngukwira ni ati we mwina Ngai ni muyaine, ni uwi wi murwaru na ni wi murimu waku ukinyite nginya ha, ni uria murerana na Ngai. Andu no mauge uria mangienda, ona mutumia uyu waku no akinye handu akararie kana arie undu negative. Twiindia Karangu uyu urona haha na hau ndari athereria ni hari mahoya hoire, ndwarite muno tondu tuku cio ni ngiahurukire, no eraga Ngai atirire akiriraga ati reke muthuri uyu mwathani ndagakwire India tondu ndi uria ngwira andu Kenya. Riu ndiciragia atiriri, Karangu anga ndari na thina tungicoka Kenya huruke, thina wake wari hurukire India. Riu ni hakinyaga hau muru wa ithe witu, ni hakinyaga hau ukirigitwo. Ndukanathikiririe, ngukwira witikie na weyeherie nganja igana kwa igana, na toria Ngai aturaga muoyo. Ni John Paul Moses Macharia wa Mureithi ndari na colon cancer, higo ciakwa ni cia attemptete kufail. Ini riakwa tondu cancer ni ena mutation ni riarengirwo, na ni ni ndi haha ni undu tu wa gwitikia Ngai, na ni ndagire guthikiriria. Na ni nginya we wina munyaka anyu ni moka ukumiriria. Aitu maugire matingindeithia tondu ni moi ona ni maiguo na riu matingiruta mbia cia murwaru wa cancer ndakua ni makauta cia mathiko, no ndikoragwo na thina nao. No ni ndaumire na Ngai wakwa na ndi haha umuthi. Njui ati wetikia Ngai na wiyeherie nganja igana kwa igana, na ndugathikirie ni sayers, ndugathikiririe undu wothe kana ona uthikiririe mwiri, tondu na mwiri ni wira wa mundu ni guthii urathii. Witikire guikara uri focus ati Ngai ni ekaga na gutire hindi aremagwo. Kiunjio kiria awama mwahunjirie ni ngugithikagiriria, na mahaya maria mahoirwo ni wa Mam Reverend Lucy Ngiuka. Ngai witu agwike wega. Ngwenda gukwendithiria kuhona, na korwo witikio ni ugayanagirwo ni no ngugaire, tondu kuma hindi ria ndaiguire murwaru cancer uhoro ucio ni ndahutirio tondu ni nyendete nyimbo ciaku muno.